turugame na iguru kwaya mutuhe rwimbo rwa kuingira rwimbo namba 47 Ngai harania kwenda guturathima ithuothe ici njeru 47 38 ici njeru ici nguru Ngai haha nanie kwenda guturathima ithuothe andu aitu nituhowe tuheo roho wake turathime twakuhoya turirie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Ngai hamwe na ithuĩ handũ hatheru andũ othe nĩtũhowe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire utuhe hinya mweru Ngai haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire utuhe hinya mweru Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire utuhe hinya mweru nitwagucokeria ngatho muno Mwathani mahinda-inĩ maya mega na maruci-inĩ thank you Baba nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ Mwathani twakũgoca na twakwambararia na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani rĩu tuoka nĩgetha tũnjĩrĩrie service ĩno Mwathani nĩtũkwenda gũgũtua Ngai kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe Mwathani ũndũ wothe tũrĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru Mwathani wĩtĩkĩrĩke nĩwe mũthamaki wa Isiraeli kwenda kutherio na kuoherwo mehia na mahĩtia nĩwe Mwathani marĩa mothe ũngĩtũcukĩra wa nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ehia na watuona ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ mega na maũtugi Ngai witũ nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ Ngai tũgĩthiĩ kwambĩrĩria twĩ moko-inĩ maku nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega na maũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen nĩkũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ aba nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we ndiagĩrĩire gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai Ithe mwene hinya wothe Ithe witũ wĩ igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria iheraga nĩ imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka ona gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno ona ningĩ kũmũhoya mũno maũndũ marĩa tũbatairio nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa mabata wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai tuge Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturua ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ
tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tutore tukurumireire na turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamure rugocagwo ithe witu wi iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria ithu tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokio tuhonokagia uru-ini undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Mwathani tumurairo mucitu ngai hiuha gutuhonokia ithe witu arogocwo ona murio ona ta uria gwatari kiambiriria na uria gutari riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene amen. Kwea mututongori na venite ukanituinire Jehova tukenete twanirire ihiga ria gutuhonokia nituthie turugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake iria rinene ni riake na niwe wariumbire moko make nimo mombire thĩ ĩno ukani tumuhoe tumuinamirire na tuturirie ndu Jehova mutumbi ni undu niwe Ngai witu na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake umuthi mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tare thĩ tuthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai tuthome ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 18. Samueli ni wa kerĩ 18 kwambĩrĩria hau 5. Tuthiĩ na mbere.
Ningĩ mũthamaki agĩatha Joabu na Abishai na Itai akĩmera atĩrĩ, barĩrĩrai wega ũhoro wa mwanake ũcio ti Abisalomu, mũtware kahora mũno nĩ ũndũ wakwa. Nao andũ othe makĩigua mũthamaki agĩatha andũ acio anene akĩmahe ũhoro wa Abisalomu. Andũ magĩkiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ makahũrane na Isiraeli. Narĩo ita rĩu rĩkĩnunwo mũtitũ-inĩ wa Efiraimu. Nao andũ acio a Isiraeli makĩhũrwo mũno kũu nĩ ndungata cia Daudi. Gũkĩũragwo andũ aingĩ mũno mũthenya ũcio, nao arĩa makuire marĩ 20,000, nĩ gũkorwo ita rĩu rĩahanagĩrĩirie bũrũri ũcio wothe, naguo mũtitũ ũkĩrĩa andũ aingĩ mũthenya ũcio gũkĩra arĩa maninirwo na hiũ cia njora. Nake Abisalomu agĩturanĩra na ndungata cia Daudi. Nake Abisalomu nĩ kũhaica ahaicire nyũmba yake, nayo nyũmba ĩyo ĩkĩgera rungu rwa honge ndumanu cia mũgandi mũnene. Naguo mũtwe wake ũkĩnyitwo nĩ mũgandi ũcio, nake agĩikara acuhĩte rĩera-inĩ. Nayo nyũmba ĩyo yamũkuĩte ĩgĩthiĩ na mbere. Nake mũndũ ũmwe agĩkĩona ũndũ ũcio akĩra Joabu akiuga ũũ atĩrĩ, nyonire Abisalomu acuhĩte mũgandi-inĩ. Nake Joabu akĩũria mũndũ ũcio wamũheaga ũhoro ũcio atĩrĩ, kaĩ wonire ũndũ ũcio na wakĩaga kũmũgũthĩra o hau ũmũite thĩ nĩkĩ? Ũngĩkire ũguo nĩingĩkũhe mbia 10 ona mũcibi. Nake mũndũ ũcio agĩkĩra Joabu atĩrĩ, ona ingĩtuĩka nĩ mbia 1,000 gwamũkĩra na guoko gwakwa-rĩ, ndingĩtambũrũkĩria mũrũ wa mũthamaki wakwa guoko atĩ nĩguo ndĩmwĩke ũũru. Nĩgũkorwo mũthamaki wakwa guoko atĩ nĩguo ndĩmwĩke ũũru. Nĩgũkorwo mũthamaki witũ agwathire mwĩna Abisalomu na Itai, tũtingĩgwĩra. Akiuga atĩrĩ, wĩmenyerere mũndũ ona ũrĩkũ ndakahutie mwanake ũcio ti Abisalomu. Nakorwo ndiekire o ta ũguo njĩkire, no ngorwo ndĩmũrutĩte muoyo na ũremi, kuona atĩ hatikĩrĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhithĩka mũthamaki witũ-rĩ, weyeherera ho ũndiganĩrie. Joabu akiuga atĩrĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ gũtinda njikaranĩtie ũguo nawe. Agĩkĩoya matimũ matatũ, akĩoya tũtimũ tũtatũ, agĩtũnyita na guoko, agĩtũikia agĩtheca Abisalomu o ngoro thĩinĩ arĩ o muoyo mũgandi-inĩ ũcio. Nao anake 10 arĩa makuĩire Joabu indo ciake cia mbara makĩrigicĩria mũtĩ ũcio na mbara ciothe, makĩhũra Abisalomu makĩmũraga. Nake Joabu akĩhuhithia coro, nao andũ magĩũka magĩtiga gũteng'era
gũteng'eria Isiraeli nĩ ũndũ Joabu nĩ amarũgamĩrĩire. Nao magĩkinyita Abisalomu makĩmũikia irima inene kũu mũtitũ-inĩ, magĩkĩmũhumbĩra hĩbĩ nene mũno na mahiga. Nao Aisiraeli othe makĩũra o mũndũ agĩthiĩ hema-inĩ yake. Na rĩrĩ, ihinda rĩrĩa Abisalomu arĩ muoyo, nĩ yakĩire gĩtugĩ kĩa ihiga kũndũ gwetagwo gĩtuamba kĩa mũthamaki, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ndirĩ mwana wa kahĩ wa gũtũma rĩĩtwa rĩakwa rĩtũũre rĩririkanagwo. Nake agĩgĩtua gĩtugĩ kĩu kĩa ihiga rĩĩtwa o ta ũrĩa we mwene etagwo, nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩĩtagwo Inyamũ rĩa Abisalomu ona ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo Ahimaazu wa Zadoku akiuga atĩrĩ, reke ndeng'ere rĩu ndwarĩre mũthamaki witũ ũhoro wa ũrĩa Jehova amũrĩhĩirie harĩ thũ ciake. Nake Joabu akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgũtwara ũhoro ũmũthĩ, ũgũtwara ũhoro mũthenya ũngĩ, na ũmũthĩ ndũkũtwara, nĩgũkorwo mũrũ wa mũthamaki nĩ mũkuũ. Hĩndĩ ĩyo Joabu agĩcoka akĩĩra Mũkushi atĩrĩ, thiĩ ũkahe mũthamaki ũhoro ũrĩa wona. Nake Mũkushi ũcio agĩkĩinamĩrĩra he Joabu agĩteng'era. Nake Ahimaazu wa Zadoku akĩĩra Joabu rĩa kerĩ atĩrĩ, ũrĩa kũrĩkinyanĩra, ndagũthaitha ũreke ona niĩ ndeng'ere nũmĩrĩre Mũkushi ũcio. Nake Joabu agĩkĩũria atĩrĩ, ũgũgĩteng'era nĩ ũndũ kĩ, mũrũ wakwa, kuona atĩ ndũrĩ kĩndũ ũrĩkĩheo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ũgũtwara? Nowe akiuga atĩrĩ, aca, ona gwakinya o ũrĩa kũrĩkinya rĩ, nĩ ngũteng'era. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, no gĩteng'ere. Hĩndĩ ĩyo Ahimaazu agĩteng'era na njĩra ya bũrũri ũrĩa mwaraganu, agĩikĩria Mũkushi ihenya akĩmũhĩtũka. Na rĩrĩ, Daudi aikarĩte gatagatĩ-inĩ ka ihingo ciarĩ cia itoonyero, nake mũrangĩri wa itũũra akĩhaica igũrũ rĩa itoonyero rĩu. Agĩkinya rũthingo igũrũ, agĩtira maitho, agĩcũthĩrĩria akĩona mũndũ ateng'erete arĩ o wiki. Nake mũrangĩri ũcio agĩkĩanĩrĩra akĩĩra mũthamaki ũrĩa onete. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, angĩkorwo arĩ wiki-rĩ, ti-itherũ harĩ ũhoro enaguo wa kũheana. Nake mũndũ ũcio agĩkĩhanyũka agĩthengerera hakuhĩ. Thutha wa ũguo mũrangĩri ũcio akĩona mũndũ ũngĩ ateng'erete arorete, agĩgĩta mũhingũri kĩhingo akĩmwĩra ũũ atĩrĩ, ũyũ mũndũ ũngĩ ũteng'erete na arĩ o wiki. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, o nake nĩ ũhoro arehe. Ningĩ mũrangĩri ũcio akiuga atĩrĩ, niĩ nguona mũteng'eri wa ũrĩa wĩ mbere ũtariĩ ta wa Ahimaazu wa Zadoku. Nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũndũ mwega na nĩ egũka arĩ na ũhoro mwega. Nake Ahimaazu agĩkĩanĩrĩra akĩĩra mũthamaki ũũ, ũhoro nĩ mwega. Agĩkĩinamĩrĩra o hau mbere ya mũthamaki aturumithĩtie ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ
nĩ Jehova Ngai waku ũrĩa ũrekereirie andũ arĩa mambararĩtie moko mao magũikĩrie we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa akamaneana maninwo. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, mwanake ũcio ti Abisalomu arĩ o thayũ? Nake Ahimaazu agĩcokia atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Joabu andekirie niĩ ndungata yaku mũthamaki wakwa-rĩ, niĩ mwene nyonire he ngũĩ nene mũno, no rĩrĩ ndinamenya wega ũrĩa ũhoro ũcio ũgũtariĩ. Nake mũthamaki agĩkiuga atĩrĩ, hũgũka na hau ũrũgame. Nake agĩkĩhũgũka akĩrũgama ehandĩte oro wega oro ũguo. Na atĩrĩ, hĩndĩ oro ĩyo Mũkushi nake agĩũka nake Mũkushi nake mũthamaki agĩtuĩka nda mũno, akĩambata agĩthiĩ nyũmba ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩa itonyero rĩu akĩrĩra. Na rĩrĩa ambataga agĩthiĩ akiugaga, woi woi mũrũ wakwa Abisalomu, mũrũ wakwa Abisalomu we, narĩ korwo nĩ niĩ Ngai endire ngue ithenya rĩaku, we Abisalomu mũrũ wakwa. Nake Joabu agĩkĩheo ũhoro akĩrwo ũũ atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩararĩra Abisalomu, ona angĩthikĩra nĩ kĩeha nĩ ũndũ wake. Nakuo kũhotana kũrĩa kwahotanirwo mũthenya ũcio gũkĩgarũrũka harĩ andũ othe gũgĩtuĩka kĩeha, nĩgũkorwo mũthenya oro ũcio nĩguo maiguire gũkĩrwo atĩrĩ, mũthamaki nĩaiguĩte ũru nĩ ũndũ wa mũriũ. Nao andũ magĩgĩtonya itũũra-inĩ mũthenya ũcio na hitho, o ta ũrĩa andũ maconokaga magathiĩ makĩhithahithaga rĩrĩa morĩte meita-inĩ. Nake mũthamaki akĩhumba ũthiũ, ona akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akĩaria akiuga ũũ, woi mũrũ wakwa Abisalomu, woi Abisalomu mũrũ wakwa. Nake Joabu agĩthiĩ nyũmba kwĩ mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ-rĩ, we nĩũconorithĩtie ndungata ciaku ciothe iria ihonoketie muoyo waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona mĩoyo ya ariũ aku na ya ariũ aku, ona mĩoyo ya aka aku na mĩoyo ya thuriya ciaku, kuona atĩ we wendaga arĩa magũthurĩte na ũgathũũra arĩa
makwendete nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩumbũrĩte atĩ andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata nĩ anene ona ndungata ciaku, nĩgũkorwo ũmũthĩ nĩndamenya atĩ korwo Abisalomu nĩatigĩirwo atũre muoyo na ithuothe tũkorwo tũkuĩte ũmũthĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩkenete mũno. Tondũ ũcio gĩũkĩre umagare ũkarie na ndungata ciaku ũcihorerie, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩngwĩhĩta kĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova, njuge atĩrĩ, atĩ ũngĩkorwo ndumagara ũthiĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩtigwo aikarĩte mwena waku ũtukũ ũyũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Ithomo ritũ rĩa kerĩ. Mũrĩega kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Johana 6 kwambĩrĩria hau 60. Johana 6 kwambĩrĩria hau 60. Arutwo ake aingĩ maigua ndeto icio magĩkiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wĩ hinya, no ũngĩhota kũũigua? Nake Jesũ tondũ nĩoĩ na ngoro atĩ arutwo ake nĩ marateta nĩ ũndũ waguo, akĩmera, githĩ ũhoro ũcio ũgũtũma mũhĩngwo? Mũngĩkĩona Mũrũ wa Mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere. Roho-rĩ nĩguo wĩkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ kĩguni. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. No rĩrĩ, inyuĩ kũrĩ amwe mategwĩtĩkia, amũgwata kĩambĩrĩria, Jesũ nĩamenyaga arĩa matetĩkĩtie, na ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atarĩ mwendithie nĩ Ithe witũ. Maigua ũhoro ũcio, arutwo ake aingĩ makĩhũndũka, magĩtiga gũcoka gũthiĩ nake. Tondũ ũcio, Jesũ akĩũria arĩa 12 atĩrĩrĩ, mũkwenda gũthiĩ o na inyuĩ? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Mwathani, tũgĩthiĩ kũrĩ ũ? Wee wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene, na ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie tũkamenya wee nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩrĩ, anga ndiamũthurire inyuĩ 12, na ũmwe nĩ wa mũcukani. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Thank you mũno tondũ wa gũtũthomera wega. Tũrũgame na igũrũ tũmbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kuo oke kwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mohotaga thira. Amen. Mwathani araikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ,
Mwathani rathima aramati aitũ, umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa o mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia 11 thutha wa ũtatũ, karatathi-inĩ ka namba 57. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩtarĩka, ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, nĩyo kũhoera Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ ya kũhoera Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na arĩa marutithanagia wĩra nake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaithĩra ũrore na tha ciaku president witũ na arĩa marutithanagia wĩra nake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishop witũ, ona andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaitĩrĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mũtũcirĩrĩri, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Nĩ ngwĩta praise and worship, no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Kĩanjogu, mũke haha nĩgetha tũgoce Ngai. Kĩanjogu, mũke nĩgetha tũgoce Ngai. Ũrĩa mwĩiraga nĩkĩ, mwĩmenaga nĩkĩ, na nĩguo tũrĩ andũ a bata. Kĩanjogu twĩ mbere, ngũria mwĩiraga nĩkĩ, mwĩũthagia nĩkĩ, na nĩguo tũrĩ andũ a bata. Kĩanjogu twĩ mbere. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ
Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkumia na gũkwambararia baba itũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku baba igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ithe itũ mwega na mũigua tha. Tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba itũ wa matu-inĩ nĩ gũtũrũmbũiya kiumia kĩgima Ngai mwene hinya wothe, na ũgatũhe kanya mũthenya wa ũmũthĩ tũke mbere yaku Ngai tũkwambararie tũkũgoce na tũgũkumia ithe itũ wa matu-inĩ. Thengiũ baba nĩ gũtwĩtĩkĩra mbere yaku Ngai, ona gwĩtĩkĩra rũgoco rwitũ ithe itũ wa kĩrĩkanĩro. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũragũtĩĩa mwathani ithe itũ wa igũrũ, twamenya atĩ tiga nĩwe mwathani tũtingĩina Ngai ona tũtingĩaria ithe itũ wa kĩrĩkanĩro. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩĩo na riri gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki baba, tondũ we nĩwe ũtwĩkĩte ũũ Ngai. Mahinda-inĩ maya ithe itũ wa matu-inĩ tũrakũgoca Ngai nĩ tondũ wa kanitha witũ baba itũ wa matu-inĩ ona wa thĩ yothe Ngai, ũrĩa wegũrire na thakame ya mũrũguo ĩ bata mũno ithe itũ wa kĩrĩkanĩro. No gĩtwatha ithe itũ wa matu-inĩ Ngai mwega na mũigua tha, tũingĩrage thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkage mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku baba kĩaragĩria andũ maũndũ mega Jehova. Nĩkĩo tũkire kũrũgama kuo Ngai tũkwĩre nĩ thengiũ Ngai. Ithe itũ wa matu-inĩ twaririkana makanitha mothe marĩa Jesu Kristo aragocwo baba,
ithuothe baba tunyitithanie na rũga rwa wendo waku Ngai thĩitũ wa matu-inĩ tũkũgocage na mana ti itherũ Ngai mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ baba witũ wa matu-inĩ haha tũkinyĩte nĩ tha ciaku Ngai thĩitũ wa kĩrĩkanĩro tũrahoya thayũ waku rauma gwaku gĩtĩ-inĩ Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũyũ witũ wendete mũno baba ũtagaga gĩthaka kana maĩ mwathani ũka Ngai thĩitũ wa matu-inĩ nĩgetha ũthamake Ngai president witũ ndangĩhota wiki Jehova one na kabineti na arĩa angĩ othe mamumĩte thutha baba witũ wa matu-inĩ no we Ngai wa matongoria baba witũ mwega na mũigwatha nĩ megwatha bũrũri ũyũ na wathĩke Ngai na wĩikare wĩna thayũ ithe witũ wa matu-inĩ Ngai mwega tũkenaga tondũ bũrũri ũyũ tũhete baba witũ wa matu-inĩ mwega mũno Ngai wa ũnene Jehova mũtũra muoyo tũrũmbũiye na irũmbũiye arĩa matu-inĩ baba nĩ twakũhoya rũcinĩ rwerũ Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ kwenda kũnengera arĩa othe mena mathĩna matiganĩte na makĩria arĩa marĩ arwaru baba witũ wa matu-inĩ amwe me itanda-inĩ mĩciĩ-inĩ na angĩ me mathibitarĩ-inĩ baba kwĩ me ICU me HDU na theatre na labour ward Ngai ona mathare baba witũ wa matu-inĩ andũ aya othe Ngai wa matu-inĩ twakũhoya matambũrũkĩrie guoko gwaku ũhonio Ngai ũmaiguĩre tha baba witũ wa matu-inĩ ũmahonie Ngai maninĩre mũcayo ũrĩa menaguo ithe witũ wa matu-inĩ meke wega Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkwenda gũkũhoya ona nĩ arĩa mathĩna matiganĩte Ngai angĩ nĩ gũkuĩrwo nĩ andũ ao baba witũ wa matu-inĩ twamania moko-inĩ maku Ngai twamahoera thayũ waku thayũ ũrĩa ũtakĩmenyeka nĩ andũ athĩ ũrĩa ũtariĩ thĩ witũ wa matu-inĩ ona mahinda-inĩ maya mena ruo rũingĩ mũno baba witũ wa matu-inĩ rwa gũtigwo nĩ andũ ao mwathani twamania moko-inĩ maku kũrĩa marĩ baba witũ wa matu-inĩ manyamarũre ruo rũrũ Ngai ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro na harĩ we na thayũ harĩ we Jehova mũtũra muoyo maririkanie mwathani nĩ ũmendete baba witũ wa matu-inĩ nĩ tũragĩgũtia na tũgagũkumia baba witũ wa matu-inĩ ona twĩkũraga nĩ wega harĩa ũkinyĩtie mwaka ũyũ witũ baba thengiũ Ngai tumĩte kũraihu baba witũ wa matu-inĩ na harĩa tũtigarĩtie baba no ũratuona Ngai na hinya waku tondũ nĩ mũnene mũno baba witũ wa matu-inĩ gũtũhotithia baba ngĩũke rĩu na mũthenya ũyũ wa mũthenya wa zoni ya Kĩanjogu Ngai tweneana moko-inĩ maku Ngai kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo baba tũteithie kũrehe Ngai na nĩgetha mwathani kũrĩa gũtigarĩte Ngai wa matu-inĩ tũthiĩ tũkĩninũkagĩria ithe witũ wa matu-inĩ thengiũ Ngai nĩ tũgũtuĩka maũndũ mega baba tũkĩrehe indo citũ baba witũ wa matu-inĩ ũtwĩrathimĩre Ngai mwega na mũigwatha kĩririkane ĩrĩa ndini witũ mwathani ũrĩa ũrutĩte wĩra mũraihu mũno na mũritũ mũno kuma rĩrĩa okire gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai ndarĩ akoma kana akahurũka baba agĩciria ũhoro wa mwaka ũyũ mwathani twakũhoya ũrĩkie baba nĩgetha agĩe na kĩhurũko ngoro-inĩ yake baba ona ne wĩra wa moko make ũrĩa ũrutĩkĩte Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ mũrathime hamwe na nyũmba yake Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ tondũ nĩ njũĩ manyitanagĩra me hamwe Ngai akĩaria ũhoro wa mwaka ũyũ baba maitũ itũ akoragwo hamwe nake ithe itũ wa kĩrĩkanĩro meke wega no marathime baba witũ wa matu-inĩ gĩtwĩrathimĩra ithuothe Ngai nĩ twakũhoya tondũ we nĩwe hinya witũ nĩguo ũteithio witũ mũthenya ũrĩa kanitha ũyũ baba ũkahingũrwo Ngai nĩ tũgakwambarĩra tũkũgoce mũno baba tondũ nĩ tũgacokia maitho na thutha Ngai tuone kũrĩa tũrutĩte mwathani na kũrĩa ũgakorwo ũgĩtũkinyĩtie mũthenya ũcio wa kũhingũra kanitha ũyũ baba twĩke wega Ngai nĩ twakũhoya zoni citũ ciothe ithuĩ nĩ ithuĩ Kĩanjogu twĩkuo mũthĩ baba kwĩna zoni icio ingĩ baba witũ wa matu-inĩ nacio igũũka Ngai tũhe indo ciaku baba witũ wa matu-inĩ tũrute wĩra nacio mwathani tondũ we nĩwe mũheani wa indo iria njega Ngai thĩ witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ twakũhoya na maya Ngai tũkamenya atĩ nĩ maingĩ tũngĩkwĩra rĩmwe kwa rĩmwe Jehova na tondũ tũcorete rũha-inĩ rwaku Ngai wa ũnene ona andũ a me kanitha-inĩ ũyũ waku othe baba witũ wa matu-inĩ matiagĩte o ũndũ mũndũ arũgamĩtie mbere yaku baba ũhingĩria maya ithe witũ wa matu-inĩ ũhingĩria ũmwe witũ Ngai na no wega-inĩ no tugini wa Yesu Kristo twakũhoya ona twagũcokeria ngatho amen gaka nĩ kahinda kega tũkire ki mbere ya Ngai mũndũ ehoere kahinda kega ga gũkira ki mbere ya Ngai tũgĩikaraga thĩ mũndũ ehoere kahinda kega ga gũkira ki mbere ya Ngai mũndũ ehoere tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩrĩria ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ roho waku hamwe na ithuĩ tũgĩgũthaitha nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ moe nĩ twamambararia ũmwe wao harĩ we honia arĩa arwaru riũkia rĩaku ngoro cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo na arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri we ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya ona ũgatũma kũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ
uria thi ino itangiheana. Amukira ngatho riri na ugoci riu na hingo ciothe. Amen. Tunyitanire ihoa ria mutheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithe na ngoro weno hindi ino, na ningi ni weranire nite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu maria makahoya, tuhingirie ri Mwathani, na utuhe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya, o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi, na tukona muo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen, amen. Hau niho twakinye gucukura gwitũ kwa rũcinĩ. Nĩ ngwĩta Church Warden nĩgetha ũke atũnyite ũgeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, kaĩ ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ. Marĩtwa makwa ndicenjetie, mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Kamweke gaka reke indĩkorwo ndĩkĩmũnyite ũgeni, nyumũkĩte service ĩno ya ũmũthĩ, nĩ service ya goro mũno, ona gũtuĩka kwĩna heho. Ngai no atwĩkĩte wega, atũhe hinya na agatũhe wendo wa gũkorwo kanitha-inĩ ũyũ. Mũkĩigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni o kũrĩa mũndũ oimĩte, mũiyũkĩtio na wendo na ngoro njega na meciria mega. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya palace, getha marũgame na igũrũ na nĩgetha tũkĩmone, tũkĩmageithie nao magĩtũgeithie na tũkĩmahe ngeithi. Gani kuma nja ya palace tarĩ wathoma na ithuĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũgeni kamweke kega arũgame. Harĩa thutha nĩ harĩ people, o ũrĩa ũkwenda kwambĩrĩra. Twĩna ageni magwete na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthare mahinda please. Na ũcio nĩ ahoete rwĩmbo, nĩ egũkĩina rwĩmbo, twarĩkia kuona acio angĩ. Maikio ndĩraiguĩka wega please, nĩtũkĩenda gũkĩiguithania. Ĩrĩa kũiguĩka wega people, nĩgetha tũiguithanie please. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wangari, ndĩrathoma kanitha wa St Paul's kũrĩa Njoro, no rĩu tũrĩkoragwo twĩ hamwe na inyuĩ. Makofi. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tũgeithanie nĩ cia rĩera-inĩ. Hallelujah. Njĩtagwo John Andũngi, niĩ ndirĩ mũgeni no nĩ njerete. Ndĩ mũkenu mũno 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 nĩ kũrehwo nĩ Jesũ rĩngĩ. Ndĩ gũkũ njereire my family. Gũkũ nĩ mũciĩ na nĩ ngenete mũno mũno mũno, na ngaigua ngĩcokeria ngatho mũthamaki ũcio ũtũũraga tene na tene. Mwathani akumie mũno. Tuona na barabara-inĩ ngĩthiĩ na magũrũ no tũkũgeithania. Amen. Yes. Thank you. Yes, thank you. Thank you once again. Hena kĩonekerwo kamero nĩgetha ũiguĩke, ndwĩrĩgĩte gũkũ no ningĩ ũthoma kĩanjogu mũno, na gũkũ nĩkuo gwaku. Marĩtwa makwa nĩ Grace Njoku wa Mũnyui, ndĩna Jesũ nĩhonokete. Ndĩragoca Ngai na ngamũkenera, ndĩrora ndĩ nyũmba ya Ngai. Ndamenya nĩ ihoya rĩakwa rĩrĩa hoete. Ngera Mwathani gĩkona thiĩte nyũmba yaku na magũrũ makwa, tũkanyitanĩra na arĩa angĩ, nĩngagũcokeria ngatho. Nĩkĩo njũkĩte gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũcokia ngatho hamwe na andũ arĩa angĩ na Kristano arĩa angĩ aratũthomaga nao. Ndĩrakena ndona twĩ hamwe nao.
ona ndirakena ndamuona inyuothe maitho makwa ngaigua makenete biũ na atĩ nĩ inyuĩ tũtũraga na inyuĩ na inyuĩ tũthomaga hamwe na inyuĩ nĩ ndacokia ngatho ona nĩ ndirakena ndona hinya wa Ngai wĩ thĩinĩ wakwa ndiragoca Ngai ndamenya nĩ arĩ na hinya wa mĩthemba yothe wa kũhonokia na gũtũũria gĩtũmi nĩahingĩtie ciĩranĩro ciakwa ndĩna Jesu nĩhonokete nĩ ndathi matu-inĩ na njĩra ya kwĩrira Mwathani arogocwo mahũrĩre andũ atiothe ageni aitũ orĩ mwacoka cikaro cianyu mũthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia Kristiano othe a kanitha ũyũ wa Ndenderũ nĩ wa werũ thengio nĩ gũkuona once again wanakorwo haha koguo twakena nĩ gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ wa kĩa njogu-inĩ twakinya hau mũmenye atĩ hena kĩa njogu nĩwe ratongoria mũthenya wa ũmũthĩ koguo maũndũ mothe maratongorio nĩ kĩa njogu na nĩ twarĩkanĩire Sunday nĩ mũkũmanyitĩrĩra nao makĩambĩrĩria kũheana indo ciao na tũheane na wendo tugaga tũkaheana ti tondũ nĩ tũrĩ na ti tũkũheana tondũ nĩ tũraringĩrĩrio no nĩ kũna kuma ngoro-inĩ citũ na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka ũguo andũ othe kanitha kuma coni icio ingĩ nao nĩ megũikĩrĩria nao nĩgetha nao tũkamanyitĩrĩra na rĩu tondũ nĩ ũkũhetwo rwĩmbo rwa kũina oke haha nĩgetha ũine rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere arĩkia nĩ tũgwĩta secretary nĩgetha nake atũtwarithie keine rwĩmbo nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo nĩ rwĩmbo rwake. Thank you muno. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũtĩ watemwo mĩri yaguo yanungĩra maĩ mũtĩ ũcio nĩ ũrĩthundũka rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo maandĩko marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 14 mũhari wa 7. Njĩtagwo Jerito ũguo ngũmwĩrĩte na nĩ honokete. Itanaingĩra rwĩmbo-inĩ tu nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya na mũndũ ũraigua nĩ akinyĩte mũico. Ndĩmwĩre atĩ tũratungatĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amu ũguo mũranyona hana tiguo ndaciarirwo. Ona ndĩ mami wa twana twĩrĩ na kamwe gakahurũka na ndĩ cũcũ wa kana kamwe no ũguo tiguo ndĩmarerete. Mwathani agocwo. No gũkĩra ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩkora nyonjete kuma njohero gũikũrũka na rĩrĩa ndoririe Mwathani nĩkĩ gũtũma gũkorwo nĩ niĩ. Jehova thĩinĩ wa wĩhokeku wake ndaigana kũnjokeria no anjĩrire ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo ũgane mawĩko ma Ngai. Na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmwĩre tũratungatĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Tondũ ndagĩikarire wheelchair-inĩ mĩaka 3 mũndũ ũtangĩtwara nginya bata na nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ ũyũ ndĩrehire na magũrũ makwa nĩgetha tũgathĩrĩrie Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ũndũ wa tha cia Ngai na ndĩna album 3 na nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo rwerũ mũno rũrera Mwathani atĩ ũhutie ihutia rĩngĩ rĩmwe. Mwathani agocwo na ngĩhutio ona inyuĩ mũhutio. Githĩ tiguo? Mr. DJ he rwĩmbo. Ihutia rĩaku rĩmwe nĩrĩo niĩ ngwenda tondũ wahutia maũndũ makwa nĩ mekwagĩra. Maũndũ makwa nĩ mekwagĩra. Samsoni ndahoya ũhutia rĩa kerĩ ndĩnĩcie kwe njĩrĩcie kwĩmere wuiũ njokeria hinya ndĩrĩrie gwĩthũ ciakwa. Ihutia rĩaku rĩmwe nĩrĩo niĩ ngwenda tondũ wahutia maũndũ makwa nĩ mekwagĩra. Tondũ wahutia maũndũ makwa nĩ mekwagĩra. Tũhoya tahana tondũ nake ahutia ihutia rĩmwe nĩ Mwathani akĩgĩra na Samueli. Naoya tahana
uti uti are mwe baba elma sharamanda okidadhi mena mwana dadhi mana mwana negwago peni na ekire ihutia yakure mwanera negwata todo wahutia maodo makwane mekwageira todo wahutia maodo makwane mekwageira tugiginyanete mutumia uria wairaga tutigerere nitwahutia gicure kia nguo ya Jesu tuhone tugakihura ruhio hanini hanini tugiginyana ta mutumia uria wairaga ginya digerere ati nindahutia gicure giaku tando nenjowe dahutia na manengo hona ihutia yakure mwanere nyegwata tando wahutia maondo makwane mekwageira tando wahutia maondo makwane mekwageira Mr. DJ Cat mwathani agoshwa akendige kuthie na mbere rwimbo ruu mungenda kuona nyimbo icio cie kuria YouTube Vivian Loisi Jerry na mungikinya kou mu subscribe mu share na mu comment Ngai no ekumwika wega na ni kwihoya tu ndenyihitie ni tondu riria ndarwarire meshiria makwa ta mundu ndonire ngioya kabakuri guthie barabara kuhoya mwathani agoshwa no Ngai akinjira ciana cia uthamaki ti cia kuhoya ki ti cia kuhoya mugate mwathani agoshwa undu ucio Ngai niguo heire nyimbo icio na tondu ni moe thiko ici tutiendagia CD mwathani akumio Ngai akihe wira uria ndirutagira na moko makwa ni ndutaga wira wa beadwork no mothe ngomukuire to key holders kamwe ni 50 na waguraga key holder kamwe ugukorwo ungurire dawa tablet imwe etagwo Neurorobin 40 iria yumaga ciringi 45 mwathani agoshwo na tondu tikuhoya ndirahoya ndamuthaitha tuima haria nja moke moni promote mundu agikuega kihoda tondu gutire mundu utari gacabi githe tiguo na Ngai wa muoyo ni akumurathima na mwike wega na njokie ngatho kwi mutungatiri na inyunyuothe Ngai amurathime na makiria tunde muthaithe mutikae gutetia Ngai ni tondu wa moritu maria muragerera no indi mumucokerie ngatho mukimumenyithagia mabataro manyu. God bless you. Makofi mau ni mawiko ma Jehova na Ngai ni agwikite maundu mega o uria huona secretary nigetha tumenyithie maundu maria twinamo muthenya wa umuthi. Rucini rwega muriega kanitha mwathani arogocwo ni Ngai mwega ni gutuhe kanya ni Ngai wa ihinda riega ni undu wa geni maritwa ni John Migwe maundu maitu mahana ta uu tukwambirira na ngwataniro cia matura maitu muthenya wa Jumaine ngwataniro ciothe tugathoma kwa Hana wa Ng'ang'a kana nyina wa Ng'ang'a itura ria Rwaka ni muthenya wa Jumaine ngwataniro ciothe aikari a Rwaka inyuothe please ni muritio mutigwo o hanini thutha wa githomo na mutongoria wa Rwaka akoiga please athuri ona inyu mwitikire athuri aikari a Rwaka mwitikire gutigwo Gituamba magathoma kwa Julia wa Jiru wa Njoroge niyo yo na ritwa ringi wa Bui kia Njogu nao magathoma kwa David Iburu wa Henry kana wa Kariuki maundu macio mangi wa mbere ni kuma kuri kama desk kama ni turamenyithio ati dinner fellowship ni gakorwo kuo muthenya wa kiumia giki kimbere itu
kia mweri 18 na igakorwo kuria kanitha wa St Stephen Red Hill kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8 na members a kama makorio please twarikia githomo mwitikire tutigwo o hanini tutikumuiga muno. Undu ucio ngi no gukiririkania a Kristiano na muno aikari a Rwaka ni undu muthenya wa umuthi ni mukuona ni wa kia njogu toguo turona na ni twagweterwo ni chairman witu nao aikari a Rwaka makiharagirie ni undu muthenya wao nao ni kiumia tiga giki kiroka kiu kingi kia mweri 25 koguo ithuothe a Kristiano tukiharirie na muno aikari a Rwaka tugagiuka muthenya ucio naguo twihariirie. Maundu macio mangi ni ta maya hena kimenyithia ni undu wa aciari kana muno ni undu wa ciana iria cie macukuru riu mahingite githomo mweri uyu wenana kwina August holiday tuition niguo ciana citigagikare o mucie kwina tuition na igukorwo kuria ikoretwo igithie na mbere kuria cukuru-ini wa Kingsmead Academy. Kingsmead haria itura ria Gacarage ugithie cukuru-ini wa Gacarage primary utanakinya na uhoro ucio wa tuition ni magugikorwo ciana ni igukorwo igikibundithio kana kwiririkania uhoro wa mathomo maria marathoma ma mathabu ma chemistry subjects icio ciothe. Ungigikorwo wina mwana kana ugacucu kana kamurata ningi ona no wega ona kumenyithia uri ungi wi itura-ini ungiteithika ni uhoro ucio. Tumenyithitio uhoro ucio ni mundu ugwitwo MK Kagwara wa cukuru witagwo Penafa International School. Undu ucio ungi naguo ni undu wa ugima wa maitho kwina urigitani ni undu wa uhoro wa maitho naguo raheanwo ni andu metagwo City Eye Hospital na utungata ucio makauheanira thibitari-ini witu wa Dendero Dispensary ni undu wa mundu hihi ungikorwo wina njereri niyo itagwo na githungu cataract njereri kana hihi ni mundu ungikorwo na thina ucio ni magathondekerwo maitho thibitari-ini ucio wa City Eye Hospital hatari marihi uguthondekwo hatari marihi. Ni undu hihi wa miwani na dawa makoiga miwani ya guthoma kuona kuraihu na kurigiriria utheri ikendio na thogora mubacirire wa kuma ciringi 500 guthie na mbere. Dawa nacio ni kuma ciringi 150 guthie na mbere ni gukiringana na dawa iria ukubatara. Na nituritio waigua kimenyithia giki umenyithie ucio ungi. Maundu macio mangi nacio ni imenyithia cia kieha hena kimenyithia gia gikuo. Nituramenyithio ni family ya Njogu wa Kigano ni undu ni makwiriirwo ni umwe wao ugwitwo Rachel Gathoni wa Njogu. Rachel Gathoni wa Njogu ni wa itura ria Karura hakuhi na matuka-ini kwa Margaret Duta wa Njogu na ni kurigania na wa PG Njogu. Mahoya ona macakaya makwambiriria mathaa ma thaa 8 na ni makiuritie uhoro wa tunyitanire nao riu maracakaya. Mathiko ma Rachel Njeri wa Njogu ni ma mweri 13 mweri uyu wenana agathikwo kundu gugwitwo Nyatuga ni kuria Ndunduri handu-ini ha family tumenyithitio ni Zipora wa Njogu. Hari ona kimenyithia kingi gia kieha nakio ni kumenyithio horo wa gikuo kia Joyfrey Ng'ang'a wa Njendo. Joyfrey Ng'ang'a wa Njendo ni mwana wa atigaire Mr na Mrs Silvanus Njendo kiria kionekire muthenya wa Jumatatu ya mweri 5 uyu wenana. Na Joyfrey Ng'ang'a arari ni muthuri wa Madeline Baire wa Ng'ang'a. Mahoya udumwe na macakaya ni kwa muru wa nyina Ken Njendo kuria itura ria Rwaka na gwake mucii Ngong'u
Matasia. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK Christ the King nĩ ũrĩa wĩ Rwaka Kariuki Drive mũthenya wa Jumatano ya mweri 14 ũyũ wa 8 kwambĩrĩria mathaa maya thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko macoke marũmĩrĩre kwao mũciĩ harĩ bara ĩtagwo California Road o kũu itũũra rĩu rĩa Rwaka. Tumenyithĩtio nĩ Cyrus Wainaina wa Gakwa. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nĩ tũramenyithio nĩ famĩlĩ ya mũtigairĩ Mr. William Kamau wa Ng'ang'a. Nĩ maratũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwarimũ Charles Ng'ang'a Kamau nĩ aroyo na rĩtwa rĩngĩ AO kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi ya mweri 8 ũyũ wa 8. Mahoya o ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ itũũra rĩa Njoro nĩ kũrĩa Mũcatha. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Paul Njoro mũthenya wa mweri 15 ũyũ wa 8 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha ũcio ahurũkio mũgũnda-inĩ kwao o kũu itũũra-inĩ rĩa Njoro. Ũhoro ũcio naguo tũmenyithĩtio nĩ William Kamau wa Ng'ang'a handũ-inĩ ha family. Ngai agĩtũteithie tukĩhingia maũndũ macio mothe na kũhoya nacio maracakaya na kũmaririkana, na Ngai nĩ agũtwĩka wega tũgĩe na kiumia kĩega. Bwana wabariki. Amen. Thank you muno nĩ tondũ wa gũtũmenyithia. Rĩu nĩ kahinda kega njĩte Chiarĩndĩ wa Kĩanjogu. Chiarĩndĩ wa Kĩanjogu oke atwĩre hau hangĩ. Kĩanjogu mwatũrania na Jesu, mũrĩthiaga na mũtinoge, mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi ya igũ, mũrĩthiaga na mũtiunoge. Kĩanjogu mwatũrania na Jesu, mũrĩrutaga na mũtinoge, tũgĩakĩra Ngai kanitha, tũrĩrutaga na tũtinoge. Andũ othe matũrania na Jesu, tũrĩrutaga na tũtinoge, tondũ Ngai nĩwe ũtũheaga, tũrĩrutaga na tũtinoge. Tũtikũnoga nginya kanitha ũrĩke tuone nĩ wahingũrwo nĩ mũbicobu, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Egocithie na andũ a ndenderu, na Ngai nĩ agũtũteithia tondũ nĩ mwĩhokeku. Ona ikonomi ĩhana ũguo ĩhana, no tũkũrĩkia kanitha ũyũ na nĩtũkaraha mawega ma Mwathani. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Rahabu Wanjiru wa Kĩmani, na nĩ ngũnyiha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngĩcokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ kũmenyerera ngoro yakwa na kahe nginya ũgima wa mwĩrĩ, ngahota gũka kanitha wa mũthenya wa ũmũthĩ kũmũcokeria ngatho na makĩria kũmũtungata. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩanjĩrĩire muoyo, nĩ tondũ nĩtũkũruta wĩra gũkũ thĩ na mũthenya no ũrĩkinya tũrĩkia na tũcoke tũthiĩ kwĩ baba witũ. Koguo twathiĩ kwĩ baba witũ muoyo nĩguo tũkaheo arĩa magakorwo metanĩtio na Mwathani. Mwathani agocwo. Nĩ mũthenya witũ wa Kĩanjogu. Kĩanjogu mwĩkuo. Kĩanjogu nĩguo tũrarehe mbeca citũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twarĩkanĩire. Na Kĩanjogu mũke mware raini haha. Kĩanjogu tũtiĩohaga, tware raini twakĩre Ngai kanitha, tũmĩrĩkĩrĩrie ĩtigĩtio hanini hanyeni na marigũ nĩguo kanitha witũ thakare. Tũtigĩtie kũũthakaria, nĩtwĩkĩrĩte mahiga ma nja, no thĩiniĩ tũrenda ũthakare.
niguo Ngai egũcithie. Kĩa njogu tumĩre, na nĩ ngwĩta James Ndung'u wa Mũngai, nĩwe ũgwĩtia Kĩa njogu mbeca. Tafadhali kuja hapa. Kĩa njogu twatũrania na Jesũ, tũrĩrutaga na tũtinoge, tũgĩakĩra Ngai kanitha, tũrĩrutaga na tũtinoge. Ngai nĩwe ũtũheaga, tũrĩrutaga na tũtinoge, tũgĩakĩra Ngai kanitha, tũrĩrutaga na tũtinoge. Bwana asifiwe. Nitwagia na kwaya master ni kuga Kĩa njogu, mukamenya ritwe na kwaya master kuma hau. Bwana asifiwe. Kai mwekuo kanitha. Niĩ ndetwo guo mwaigua na Jesu ni mwathani na munokia ngoro yakwa. Riu ni gwitia Kĩa njogu mbeca. Oguo mwarite raini ni kurehe mbeca. Kurehe chairperson tari view kurehe. Haya ni twaje na Kĩa njogu. Kurehe. Na ageni nio mekurigia, ageni ni tuli na guest of honors, acio nio mekurigia. Aya angi ni ithue aikaria Kĩa njogu na Kristiano wa Kĩa njogu, riu nigetha muke turute tari view. Kuruta takaruta ringi. Kuruta. Iraini ni kinyite nja. Ni nginyu. Yes. Kuruta view. Kuruta bia cia Kĩa njogu nigetha tugiake mwaka uyu wa kanitha turikie. Riu ni murona tuikaraga kanitha mutheru mwega, kanitha muthaka, ugatuma nginya andu angi riu magoka guthoma guku gwitu ni undu wa uhoro ucio wa uthaka. Yes, mwaura ni kuruta. Kuruta atari uhoro wa itheru. Kuruta. Kĩa njogu kuruta. Kĩa njogu acio angi maikarite thi mwana gutire Kĩa njogu kamekuo megukite haha. Ageni mumenye nio mararigia. Ndiramuona ageni haria muri. Mwikare oro hau ni mugucoka mundehere. Ageni ni nyuo mukurigiriria nigetha mucoke murehe. Kĩa njogu ni kuruta. Watabi ni kuruta hatiro ndungi. Kĩa njogu ikirikiriria riu twite ageni aitwa gitio. Tutire na ageni ingi muno no twi nao. Ageni ukai twi nao na nimerutĩire gũtuĩka ageni. Ucio ni mugeni umwe witagwo Hamani Nduranu. Thengio muno Hamani Nduranu ndu wa gũtuĩka mugeni wa gĩtĩo, ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra. Ngai arokũrathima muno makĩria. Mugeni wa gĩtĩo ucio wa mbere atuhe ngiri 20 makofi. Thank you very much. Yes. Mugeni wa keri ngiri iginegi 23 makofi. Na coka njira atiriri wire mutungatiri oke ajikiririe na njira kahora. Nijue mutina igwa inywe no mutungatiri ni igwa. Nicio icio. Rekei mutungatiri ikiririe mugeni ucio tondu kuhoya no ngakire kuiya. Mutungatiri na gitio kinene muno. Thank you very much. Waikiririo ngiri nga. Thank you muno. Mugeni ucio riu kogu aringa ngiri 24. Aya. Riu mwene ohoro. Mwene
Charity arajira atiriri. Ino bahasha ino ndinayo. Ina ngiri 1 2 3 18 Kenya shillings. Makofi kwake. Sio nä iria ahoete. Aheo ingĩ ũmũthĩ ngiri 3 makofi. Acoka nake oiga atĩ mkono mtupu haurambwi. Aringa ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 6 makofi. Okay. Na niĩ ndamũikĩrĩria na ngiri 5. Thank you. Kuma hau nĩ tũgwĩta kenjokerie Charity gĩtĩ nĩgetha twarithie hau hangĩ. No tuthiĩte wega kana atĩa? Rĩu andũ aya angĩ nĩ mwĩharĩirie? Niĩ ona ithuĩ no tũkamũikĩrĩria mwakinya mũthenya wanyu. Na mũgĩtio mbeca cianyu nĩ Edward Mũngai ekuo. Edward Mũngai no akũmwĩtia mbeca. Karibu. Thank you muno Charity wakia Njogu. Na toguo mwakĩigua he ũndũ wa gwĩciria. Nĩ harĩ hatirĩ nyina wa General nĩ arenda haya Charity wajĩra the rest of the zones. Niguo. Haya. Tuge atia. Twambĩrĩre na Gĩtuamba. Gĩtuamba mwekuo. Gĩtuamba. Ala. Gĩtuamba mwekuo mũno. Ni mũtikene raini haha. Mũrehe guanya. Nĩ guanya nĩkĩ? Gen Z maratwĩrire mbeca cietagwo guanya. Rĩu nĩ guanya tũrenda. Asanti sana nyina wa Njoki. Thank you mwalimu. Baba Kamau asanti sana. Idawa John. Asanti sana. Asanti. Ona ithuĩ mũthenya wanyu Gĩtuamba. We will revenge. Nĩ kũ revenge nĩkĩ? No tũgeka ũguo mũreka. Karibu. Asanti. Gĩtuamba. Gĩtuamba nĩ mwathira. Haya, angĩkorwo mwathira no tũgĩthiĩ Kagondo. Kagondo mwekuo. Kagondo mina waona wako. Kagondo. Karibuni Kagondo. Karibu Kagondo, karibu. Charity wa Kagondo anaongoza. Kagondo, si Kagondo wapange laini kwa maana Kagongo ni kama Kianjogu. Vile mtatufanya tutafanya hata nyinyi. Kwa hivyo mwalimu oguo weka na hivyo no tukamweka hinde yanyu. Karibu sana. Karibu ithe wa Gacero, karibuni. Haya. Asanti name. Asanti. Karibuni sana, karibuni. God bless you all. God bless you mighty. God bless you Shairok. Come here. Shairok hapana toroka kuja hapa. Ndũgĩkombe mũtungatĩri na no agũkombere. Mwĩndũgũ nĩ ngara naguo. Shairoko. Karibu sana, karibu. Asante sana. Thank you very much. Thank you Kagodo. Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, Baba Jerry. Asanti sana. Asanti, asanti, asanti. Asanti, secretary wetu. Bodhu. Wonderful. Holerai Bodhu rohe. Karibu. Karibu. Asanti sana. Asanti sana Bodhu. Thank you very much. Haya. Ruaka. Ruaka, mtoa Ruaka. Hello. Ruaka Gishango nidirakuona hau. Mina mam. Karibuni sana. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Karibu sana. Karibu sana. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. God bless you, Almighty. Thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Anyoikede Giomono. Asanti sana. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you, mighty. God bless you, mighty. God bless you. God bless you. Nimwetekera nyumba ya Mwathani tugwaka. Si tutajenga? Aya. Haya. Leo ni undu woguo nyuothe mweka. Ageni zonzi citũ andũ othe nginya njege tũhũre Ngai rũhĩ tũtikũhũra ũguo mũrenda ndeka rũhĩ ũguo ndeka ũguo mũkagambia twa tũhũre maita matatũ wa wa wa. God bless you. Charity, with your permission, he muthuri wajira ati ndekwenda gutinda akiuga no ni aikia 5,000 pay bill ya kanitha. Makofi kwake. Mugeni acio arathimwo muno na Ngai amuongerere ingi na ingi na ingi ahura maita igana. Ngai wa moya murathime kanitha wi wothe ni ndacokia ngatho ni tondu ni mwanyitirira ona inyu mwakinya hindi yanyu noguo tugeka andu akia Njogu na ni tukenete muno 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 muno. Ngai amurathime na riu haha uguo ni ngura ni he guthakara ndi haha ni ndiona haha he kaundu gatigitie na ndi he guthakara. Ngai wa moya murathime na mwike maundu mega. Thank you muno ni hau twakinyia ni nguriganirwo ni kwaya ukai mugoce Ngai na rwimbo nigetha hau hangi tuthi na mbere na mutungatiri.
Thank you. Mahorera irohe. Gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako. Ũndũ ina gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako. Arĩa othe mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako. Utaheirwo kirende nakyo itaheirwo indo ciakwa ria mũramati na nĩngoigoria ciana ũthĩrwo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na nĩwe mũheani. Warĩkia kũhe mũndũ nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmũhete gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ na nyũmba yaku nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo. Na thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa aya mwathani arĩa ũhete na o mwathani maamũra gĩcunjĩ kĩu nĩgetha makĩrehe gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba ĩno matungatagĩrwo. Nĩtwahoya wĩtĩkĩre gũkĩrathima gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku gũkũ na kũrĩa kũngĩ kĩngĩtũmwo gĩkarute wĩra waku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Nao Ngai ũmehingũrĩre ndirica cia na igũrũ tondũ ugĩte nĩ ũkũhingũra nĩgetha Ngai monage ingĩ nyingĩ. Ingĩ ũmeheri ciana angĩ nĩgetha meyonagĩre nyingĩ na itimwathani cia kũgocithia cia kũmakenia na cia kũmateithia na cia kũgocithia wĩra waku. Rĩu mwathani Ngai kĩrathime ici na iria matiga mwathani ũtũme igĩe na maciaro manene nĩgetha monage wega waku no tu waku hĩndĩ ĩngĩ makona ingĩ nyingĩ. Arĩa moka na gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa mwako Ngai ũtũraka o toguo icio ingĩ ciarutwo na nĩ ũndũ wa zoni yake ya Njogu na maatindĩkwo nĩ acio angĩ. Ona ici mwathani igĩthiĩ gwĩtura nĩ hamwe nacio mwathani ũcirathime. Ona icio cieherwo nĩ mũndũ wothe waheanwo nacio cirathime. Makĩria tũkĩona wĩra mwathani tũkoretwo naguo gĩthiĩ na mbere na tũgakũhoya Ngai tũtikanoge. Ona gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte mwathani nĩgetha wĩra ũrĩkĩrĩre mwathani na ihinda rĩrĩa mwathani tũratanya rĩa kanitha ũhingũrwo mweri wa 11 Ngai tũhe mwathani na ndũkareke tũnoge. Ona mũthĩ ko nĩ maruta Ngai tinakinye gĩcunjĩ kĩrĩa mwathani kĩbataranĩtie Ngai ũromateithio na mathi magagĩcarie na nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ wĩra ũrĩkĩra no tũgakũgoca. Na mweri 30 Ngai tũngĩkona nyũmba ĩno ĩkĩhingũrwo wa 11 nĩtũgakwĩra nĩ wega. Twahoya mwathani wĩra ũcio wothe ũrarutwo ũrathime na rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na andũ aku matuĩke a kũrathimwo. Kĩmarathime aya na icunjĩ cia 10 na cia mwako ona icio ingĩ ciarutwo Ngai ũmarathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Tanakinya ikinya rĩu rĩngĩ twĩna mũtungatĩri na mena hama harĩa no mũrarigwo hamera nĩ yake ngũrie mũtungatĩri Kamũyũ oke na nĩgetha na grupu yake oko ĩho nĩgetha twĩre nĩkĩ mareka harĩa nja na tũgĩcoka gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Thank you mũtungatĩri. Nĩngwĩta arĩa tũkire nao moke. I kindly request the team that we were together to come in front nĩguo twĩmenyithanie. Magĩũkaga hamarĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Ezekiel Kamũyũ nyumĩte kũrĩa Syokimau na gũkũ ndenda. Welcome to StatRad Imaging Limited. Now open. Our medical imaging services include
OPG, IOPA, CT scan, X-ray, ultrasound, Doppler, ECG, ECHO, dental X-ray, TVCT, mammo, laboratory. Call us on 0742461507. Our open hours are Monday to Friday, 8 a.m. to 6 p.m. Saturday. Tukite guku twina rutha rwa mutungatiri ni tondu haha muhuro rwaka matukaini ni turahingurire wira wa imaging na niguo kwario ni munene wakwe haha ni njukaga kumunyitirira na muiretu ni muiretu wa goro muno muno twamenyanire akiingira university ndari munene wake na riu niwe munene wakwa no iguo ria kigarurukanaguo ali munene ndari munene wake na nini ndamutwarire university no mothe ni munene wakwa no makiria mothe ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia mutungatiri ni atwirire mwina mwaka uyu tondu ni turokire na tukiona wira muthaka muno sio kimau twakite kanitho toyo no ti muthaka toyo na mutungatiri agitwira kuhakarangi mutungi umwe ni 5,000 na koguo twina cio haha 5,000 tondu ni twerire mutungatiri tugiuka no nginya tugoka na mutungi umwe na niguo arathime wira uyu turaruta na gwenda kwamba gukinyia hau ndikarie muno. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Etwa ni Wambui wa Kinothia nyumite wa Ngige no wira ndutagira ha Rwaka square haria Taskis yari building iyo 4th floor. Nini manager wa wira ucio. Na tukirutaga rangi ndeciria rangi ni wendaga furashie nditiguo koguo ni nguongerera ngure furashie tutigakigure rangi wage gia kuhaka koguo nani ni nguongerera furashie on top ya rangi uria tukugura. Apart from that ni ngunengera Dorothea wa marketer atwire uria twikaga haha Rwaka na maundu maria tura rutana wira namo. Mwathani agocwo Ngai akumio njitagwo Wangui wa Kirori na twi haha umuthi kumumenyithia services iria tukoragwo nacio no ni undu wa mahinda ri ngwenda kugweta o imwe na ni ultrasound ni endekete muno tondu ni teithagia muno ugicekwo mwiri na hatiri mundu ugugutheca handu koguo ungikorwo ugiturwo handu ni mwiri ni ugucekwo na hatiri mundu gukorwo ugigutheca nikio hari atumia ni tukoragwo na ultrasound mwanya imwe yayo ni obstetric ultrasound ino nayo ikoragwo ikonie rugendo ruothe rwa kirathimo kia mwana. Then ni tukoragwo na pelvic ultrasound haria atumia ni teithagia ni tondu ngikorwo ugiturwo ni kundu mwanya ni ukuhota gucekwa nigetha uteithike angikorwo ni uhoro wigie infertility ni ukumenya ningi ni tukoragwo na issues na menopause na ni uguteithika ni pelvic ultrasound. Then ni turi breast ultrasound dina mani uiguite kana ni oi mundu wina breast cancer kana wonete mundu wina breast cancer ngwihoka ni mukiwe gwiceka na wakorwo ndui gwiceka no utuone haha hema-ini nigetha tuteithaniririe mwena ucio no ono gicekaga ri rimwe ni ukwirora na no gie nganja hanini ungigia nganja ri nikio twikaga breast ultrasound nigetha ukerwo kuna haha niho hena thina kana nduri na thina kana ndugubatara gukorwo na nganja then ugakorwo na kindu gigwitwo peace of mind. Athurio na inyue tutimuriganirwo hari ona ultrasound cianyu ni turi prostate ultrasound niyo ecekaga prostate cancer na muno ni mukoragwo mugisensitize nigetha at least ona twice in a year mugacekwo tondu cancer ona uria tuiguaga ri ni treatable ingimenyekana tene no riu ingithie to advanced stages niguo wiguaga andu makiuga atike cancer ndiri kihonia nema. Then no turi na pelvic ultrasound hari athuri bado neno eteithagiriria guceka ugima wa ciega cia mwiri koguo hari obata wa gucekwo. Ingi ni testicular ultrasound no ndingikigweta maundu maya mothe twina services nyingi iria ingi ni x-ray no tondu wa kahinda ri twamuhoya na ni twamugwata ogeni muke haha nja hema-ini nigetha twaranirie. Ngai wa muoyo aromurathima. Habari zenyu na wasalimu nyinyi wote. Mimi nitaongea kwa Kiswahili. Mimi ni Dr. William Mwangi. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Moravian Church. Niko hapa leo kwa sababu ya
Kwa majina naitwa Christopher Haemba na mimi ndio nashughulikia mambo ya marketing. Kwa hivyo tunawakaribisha sana pale nje, vile mmeelezewa, nadhani mmesikia yote, si ndio? So kwa hivyo tuko na offer itakuwa kutoka kesho mpaka tarehe 24. Karibuni sana. Asanti. Brush yokore heori kana ni ogotomana. Thegi ona brush etayirede. Mutungatiri Kenyanjui tumete gicagi kimwe na niyo twakofagia meariuthi aitu. Na koguo he is like our father, we are proud of him. Na uria Ngai amutongoretie. Thank you. Kwa kani yake ya jogu. Keleme yake ya jogu. Mukio jogu mukiogere rangi uyu. Ege utwara senega yako ya Judea. Okay ya jogu doke. Mudo wake ya jogu weko. Aya munengere. Na tuombe. Mwenyezi Mungu ishie mbele, tunakushukuru sana kwa wema wako na fadhili zako. Asanti kwa hawa Bwana ambao umepatia mawaidha na hasa Bwana hata kuendeleza kazi ya kuangalia mili ya watu. Tunaomba ya kwamba Bwana pahali umewaleta Ruaka, Bwana watakuwa na manufaa kwa Wakristo ambao na watu wote ambao Bwana wanaumwa na mili. Na wakati huu kuna magonjwa mengi, na Bwana ni wakati mwema Bwana wa kujiangalia. Tunaomba kwa neema yako ikawe juu yao katika kazi hii yao. Na isiwe tu ni pesa Bwana, lakini kakue ni kazi ya kuendeleza kazi ya Bwana. Wema na fadhili zako zikutukuzwe na wema wako ukaonekane katika kazi hii. Na naombea neema yako kila wakati wanapofungua ile hospitali Bwana, wakakuwa na watu wakuja kuwaona na hasa Bwana kufanya kazi ambayo inastahili. Tunaombea baraka zako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tarogama modo wake nothia. Tarora dwash. Aigari munene wake na riu ni munene wake ari alereirwo kuria mucii witu wa Rafiki. Rafiki ni mucii wa mutungatiri wetagwo Daktari Mugai, anarera ciana cia ndigwa na ciana iria itari na andu mangĩmateithia, na she's one of the product of that place, na tukona wira wa Ngai ukirutika na Ngai akamukinyia hau. Tukoiga ati wira wothe urutagwo ti wa tuhu, na riria ukaruta kindu giaku giteithie mundu gitikora. To muiritu uyu riu Ngai amuteithĩtie akinya hau na makahota kũgĩa na wĩra ũcio. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Thank you. Ni ũndũ wa mahinda na ningĩ ũmũthĩ twani ukorwo twĩna mũthenya wa gũcokia ngatho, no nĩ ngũhoya twĩtĩkĩre ona okorwo nĩ ũkwĩharĩria gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, tũgoka twĩharĩrie kiumia gũcokia ngatho. Na ti wega ũguo, tũgoka kiumia twĩharĩrie gũcokia ngatho, tondũ kiumia gũtigakona kĩa njogu na gũtigakona Ruaka. Tugoka turutera gũcokeria Ngai ngatho na Ngai atũrathime. Rĩu tũngĩheo rwĩmbo rwa kũina rwĩmbo nĩgetha tũharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ũndũ mwega. Andũ arĩa mwenda Jesũ nĩo tũraina. Andũ arĩa mwendete Jesũ hunjai ũhonokio, mũhunjĩrie andũ othe Jesũ nĩ mũhonokia. Nĩngenete mũno haleluya nĩ gwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akori ndirigĩtwo akĩndua utameria-inĩ. Inyua rĩa mũtũmĩtwo kwĩ ng'ondu iria ciũrĩte, mũthiĩ mũkamere atĩrĩ ũhonokio nĩ mũhu. Nĩngenete mũno haleluya nĩ gwĩtĩkia Mwathani we Jesũ akorire ndirigĩtwo akĩnduta meria-inĩ. Thakame ya Jesũ Kristo nĩtũthũragia
tuhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twatĩa rĩtwa rĩaku ithaa rĩrĩ rĩega na rĩa goro wendete tũkorwo twĩho gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tũgũkwambararia tũgakwĩnyihĩria kĩgongona kĩ muoyo tũkauga kũneneha nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ haha ithe witũ tũkĩenda kũgayana kiugo gĩaku Jehova, ũthĩra ta mũro wa wĩra waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ niĩ ndingĩhota ũtangĩkorwo wĩ thĩinĩ wakwa. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai we wonekane njagwe gatũrũme ka ũthingu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Tuikare thĩ. Mwathani agocwe. Jesũ akumio. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nancy Muthoni wa Kahĩra. Mwathani agocwe. Ngakena mũno na ngaigua kũnyiha mũno ndĩ mbere yanyu. Nĩ kũmenya wega, ti kũmenya ona kana kwagĩrĩra no kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Agocwe Mwathani. Ngacokeria ona andũ a Kĩanjogu ngatho nĩ kuona nĩ njagĩrĩre kwaria kiugo kĩa Ngai, na tondũ Kĩanjogu kwĩna ahunjia aingĩ na makĩona nĩ njagĩrĩire kũrũgama ithenya rĩao. Mwathani agocwe. Ngacokeria athuri a kanitha ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ mamenyire kwĩna mũhunjia na nĩ niĩ, mamũkĩre ngatho na mũtungatĩri witũ nake ngamũcokeria ngatho tondũ nĩ ngũmenya nĩoĩ ndĩkuo ngĩaria kiugo kĩa Mwathani na nganyiha mũno ekuo, ngauga amũkĩre ngatho kuma ngoro yakwa thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ tũĩ nĩ rĩa mweri ũrĩa tũkoragwo twĩna ũmĩceni. Mwathani arogocwo. Na nĩ rĩrĩa tũkoragwo tũgĩtonya matũũra tũkĩheana ngumo njega ya Mwathani Jesũ, na tũkerwo tũthiĩ tũkahunjio ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa mataũĩ na arĩa thĩni nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũtonye kuo tũkĩmeraga ũrĩa Jesũ mwega na ũrĩa atũragia andũ na nĩ amatongagia na akamahumba ũtonga wake. Mwathani arogocwo. Koguo ihinda rĩrĩ ti igeni mũno na ithuĩ mweri ũyũ tondũ nĩ tũĩ twanakorwo gũkiuma andũ na kũndũ magauka gũkũ magatũrehere ũhoro ũrĩa mwega, na ithuĩ tũkauma gũkũ amwe aitũ tũgathiĩ kũndũ na kũndũ na nĩgetha tũkahunjie ũhoro wa Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Na twĩragwo atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ kũu kũnene twambe tũhunjie gũkũ gwitũ Jerusalemu tondũ nĩ eno tũgĩcoka gũthiĩ Judea gũtwara ũhoro ũrĩa mwega twambe tũhunjie gũkũ gwitũ. Koguo nĩ wega kũhunjio na mĩciĩ-inĩ itũ tũkĩamba gũka kũhunjia gũkũ kanitha-inĩ. Agocwo Mwathani. Nĩgetha tũgĩcoka gũtwara ndũmĩrĩri na kũu nja tũkorwo twambĩte kũruta mawĩra gwitũ. Na nĩkĩo nĩ twaina rwĩmbo tũkaina tumagarie ngumo ya Jesũ matũũra-rĩ mothe, na nĩgetha tũgĩcoka kũhunguria na kũu tũkorwo tũthondekete gwitũ. Agocwo Mwathani. Na nĩgetha ona rĩrĩa tũngiumagara kũheana ũhoro ũcio ona ithuĩ tũgakoragwo ona ithuĩ no tũrehunjĩria na kũu thĩinĩ. Koguo ngagoca Ngai mũno nĩ kũmenya ihinda rĩrĩ ti igeni na ithuĩ, na ngĩthiĩ gũtonya kiugo-inĩ kĩrĩa gĩthomirwe gĩkĩ gĩa Samueli wa kerĩ nĩ kiugo kĩega na kĩa hinya mũno tondũ nĩ tũkuona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwa Daudi akorirwe he hamwe na ndungata ciake, nĩ agĩre na ihinda rĩa gũcigania ikundi ithatũ na nĩgetha ikundi icio ithiĩ ikahũrane na Isiraeli. Mwathani arogocwo. Tũkerwo atĩrĩrĩ, ikundi icio ithatũ hĩndĩ ĩrĩa akoretwo hamwe nacio na agĩcoka gũcigayania, o gĩkundi nĩ akĩheire mũnene wa gũgĩatha. Nĩguo kiugo kĩu kĩrathiĩ na mbere gĩkiugaga gĩkundi gĩa mbere gĩkĩnengerwa mũndũ wetagwo Joab na nĩgetha atuĩke wa gũgĩtongoria. Nakĩo gĩkundi gĩa kerĩ gĩkĩheo mũndũ wetagwo Amas. Mwathani arogocwo. Nakĩo gĩkundi gĩa gatatũ gĩkĩheo mũndũ wetagwo Itaya. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ mabangagwo ũguo nĩgetha mathiĩ makahũrane na andũ a Isiraeli. Kĩo kauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Daudi arĩkirie kũbanga ikundi icio ciothe, nake agĩcoka kiuga nĩ egwĩturanĩra nacio na nĩgetha mathiĩ rũgendo nao. Agocwo Mwathani. No akĩrwa gũtingĩthiĩ ũguo tondũ
ona riria munene ona wa bururi angikorwo maundu makivangwa ndangiumagarukania hamwe nao, na nikio kuona Daudi riria gwatuikire ni kwenda guthie na ikundi ino agayanirie na nigetha ithie ikahurane mbara, nierirwo gutiguthie uguo muthamaki, na tondu no tuthie mbara-ini tutorio we no ngihota kungania andu a itura na nigetha moke maturuirire. Mwathani arogocwo. Ona no tuthie tutuike ni twakua we no ngituika uteithio witu nigetha umenye uria tungihonoka. Mwathani arogocwo. Indio muthamaki akihondoka na agithie gwake itonyero-ini ethikirite tondu naguo ndeguthie na andu ake ni mathie mbara-ini. Kiugo kauga atiriri, indi iria andu aya mathire ndungata ino cia Daudi mearaganirie bururi wothe wa Israeli nigetha mahurane nao. Mwathani arogocwo. Kiugo kauga atiriri, indi andu aya mari kuuri nayo ndungata ya Ngai ndungata ya Daudi yetagwa Absalom, na yekiuga ni gweturanira na ndungata ici. Mwathani arogocwo. Absalom agioka akihaica nyumbu iretwo nyumbu, ngwiciria ni ndigiri kana oria ritwa, indi iria haicire na agicoka agituranira na mbutu ino nene ya ndungata ino cia Daudi. Kio kiugaga atiriri, Daudi eturanira na andu aya nigetha tonye kuu mbara-ini, na tondu ngoro ya muthamaki nionekaga muno kwi Absalom. Mwathani arogocwo. Na nitukuona Absalom uyu ungithoma Samueli ucio wa 2:13 yugaga atiriri, ni ndiria muiritu wetagwo Tamaru anyitirwe ni muru wa nyina uyu wetagwa Amnon. Mwathani arogocwo. Na ndiria munyitire na agikoma nake mundu gwitwa Absalom no arakarire muno, na indi iria arakarire ni arugithirie rugaro gwake, na ruga riria arongoreirie kuruga tiri agikeno o undu orage muru wa nyina uretwa Amnon. Mwathani arogocwo. Indi iyo iruga riu riarugirwo na mundu gwitwa Absalom akira andu ake akimera atiriri, na indi iria muriona Amnon tagia na gikeno ni undu wa kunyua ndibei. Gwiciria njohi anga ni heha gikeno ndiui tondu ndikiri ndanyua. Ukerwo atiriri, ria muriona takena mumuguthukire mumurage. Mwathani arogocwo. Na niguo gwathire tondu mundu gwitwa Amnon ni oragirwe na oragithirwe ni muru wa nyina Absalom ni undu wa giko kiria ekire ya kunyita mwari wa nyina Tamaru. Tondu indi iria anyitire Tamaru kiugaga atiriri, yari mbica yonekire tari njega kuringana na Amnon uyu no ambite akera Daudi akamwira atiriri, weri na tondu ni murwaru etikire mwari wa nyina athie amuthondekere tuirio na nigetha arie. Mwathani arogocwo. Kio kauga atiriri, no menye mundu gwitwa Amnoni tirie endaga tondu augaga atiriri ni eririritie muiritu wao ucio gathirange tondu ni muiritu muthaka akeririria gwika ciiko icio nake. Mwathani arogocwo. Na indi iria akomire ri gukiriga mundu no akomana ni murwaru akihuthira ugi agikungia wara nginyagia akiaria na ithe na nigetha mwiritu uyu etikire kurekererio na nigetha thie akamwaganie. Mwathani arogocwo. Na noguo gwathire, na indi no muiritu wao ni arakarire muno Tamaru na akihuriria muu na akiruta nguo iria ehumbaga iria ciehumbagwa ni airitu a thamaki mahinda macio. Mwathani arogocwo. Na tondu nake Absalom no arakarire muno ni giko kiu kiekirwe ni muru wa ithe ucio wathiire na muiritu wao, na nikio rona arugithirie iruga riri arongoreirie nigetha aurage Amnon. Na noguo gwathire, nake muiritu uyu gwitwo uyu Tamaru agithie gutura kwa muru wa nyina uyu gwitwa Absalom. Mwathani agocwe. Na kio kiugaga indi iria Absalom oragithirie muru wa nyina ni orire kwao agithie kundu na akiura na mbutu nene muno ya Daudi agithie agikara miaka 3. Mwathani arogocwo. Indi no mundu gwitwa Absalom au magarukanirie hau riu ni haria 18 kianda. Indi iria au magarukanirie na ndungata ino cia Daudi na nigetha kahurane na andu a Israeli eturanira nao. Kiugo kiugaga atiriri, indi iria ahaicire nyumbu yake
aukire nyũmbũ yake ĩkĩhungurĩria mũtitũ-inĩ warĩ na honge ndumanu. Kĩoĩ kauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ yahunguririe na tondũ nyũmbũ ndĩngĩkorwo ĩna akiri ta mũndũ, yahungurĩirie kũndũ gũtumanu. Nake Absalomu ũyũ waũragire mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa mwarĩ wa nyina. Mũtwe wake ũkĩhata ũkĩhungura honge-inĩ ici na ũgĩtigwo ũcunjurĩte, na nyũmbũ ĩgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmbũ no ĩthiĩte na nĩ erera nĩ ĩkuĩte Absalomu, no Absalomu nĩ acuhũrirwe nĩ honge na atigwo acunjurĩte. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo nyũmbũ ĩgĩthiĩ, no nĩ kuonekanire mũndũ ũmwe ũkuona Absalomu acuhĩte mũtĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũkuona Absalomu acuhĩte kĩhonge nĩ ũrahũra mbica ĩyo kona mũndũ ũyũ egũkuĩtwo nĩ mbarathi yake kana nyũmbũ na nĩ thire na mbere na gũteng'era, no werĩ atigwo acunjuhĩte. Kwoguo rĩ nyũmbũ na yathiĩ na mbere, no nĩ honekire mũndũ wonire hena mũndũ cuĩte harĩa mũtĩ-inĩ ũrĩa wa mũgandi. Mwathani arogocwa. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio akĩhũndũka agĩthiĩ akĩra Joabu atĩ nĩwona mũndũ cuĩte mũtĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Joabu ũrĩa acokirie amwĩrire no kũmũtheca angĩamũtheca amumanie, no mũndũ ũyũ akĩmwĩra na tondũ no tũiguire na matũ hĩndĩ ĩrĩa mwathagathaga na nĩgetha mũthiĩ mbara-inĩ mũkĩrwo mũmenyerere mũriũ ũcio gwĩtwa Absalomu, nĩ tondũ kũronania atĩrĩrĩ ngoro ya mũthamaki yarĩ hamwe na Absalomu, onekĩte gĩko kĩu gĩothe ekire no eguaga amũhiũkĩtie. Mwathani arogocwo. Na tondũ ona hĩndĩ ĩno arora rĩ kwarĩ ona mũcayo wake, ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenyaga matua marĩa ũratua. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtua no kamenyaga kũrĩa ũrahoya kĩrĩra rĩrĩa ũkwenda gwĩka ũndũ, tondũ rĩrĩ ona kũraga mũrũ wa nyina tikĩo kĩarĩ kĩhonia. Mwathani agocwe. Gĩtiarĩ kĩhonia tondũ rĩrĩ, na tondũ ũndũ ũcio nĩ wathiĩ ũgĩkwa no gĩkĩka, ndũngĩtuĩka ndwekirwe nĩ wekirwe. Mwathani arogocwa. Kwoguo rĩ mũndũ ũyũ rĩ wanoragithia mũrũ wa nyina nake nĩwona, nĩkĩo ndĩauga ũmenyage ũgĩka ũndũ ũreka na njĩra ĩrĩkũ. Nĩwona nakĩo gĩkuũ kĩrĩa gĩakuire Absalomu ũyũ oragithirie mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe, nake anĩkirwe gatagatĩ ka mũtitũ agĩcuhio na igũrũ na akĩonerwo. Mwathani arogocwa. Na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire coro nĩ wahuhithio na nĩgetha andũ maũke mathiũrũrũkĩrie, na kũrĩa ithe wa Absalomu arahoria atĩrĩrĩ mwanake no mũhoro, hĩndĩ ĩyo mwanake nĩ agĩkuĩte. Agocwo Mwathani. Koguo tũmenyerere wega, ona kuoya makinya ma kwĩrĩhĩria tigĩra Ngai ũhoro, mũtigĩre akũrũĩre mbara, tondũ korwo Absalomu nĩ akirĩrĩrie tũti ũrĩa hangĩathire na hau mbere, no nĩwaigua atĩ gĩkuũ kĩrĩa akuire nĩ gũcunjurio mũtĩ igũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa acunjuririo rĩ andũ othe nĩ monire ũrĩa gwathiĩ. Kwoguo ũrĩa ũgĩtua matua ũkamenyaga ũratua matua ma mũthemba ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Tondũ we Ngai rĩ eragwa ndaiyũhaga na ndatĩraga ndaceragĩrwa okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩrĩte. Ũkerwa we wandĩke kĩoneki gĩaku na namba nene, no gĩte gũkirĩrĩrio gĩe na hinya, tondũ Ngai witũ no aroka na nĩgetha agera nengerwe ringanĩte na ũrĩa wekirwe. Mwathani arogocwo. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa woya watho moko-inĩ maku nĩ kwĩhia wĩhĩtie. Koguo maũndũ mothe twĩragwa tũtigĩre Ngai na nĩgetha arũe mbara, na nĩgetha nĩkĩo twĩragwo mbara ti itũ, tũnengere mwene na nĩgetha etĩkĩre kũrũa mbara ĩyo. Agocwo Mwathani. Kwoguo rĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩũgĩ mĩena yothe. Kwoguo rĩ ũgĩciria kũgera mwena ũyũ ũteithĩke ũgekora weikia mwaki-inĩ. Agocwo Mwathani. Kwoguo rĩ nĩ wega gwĩkara ta kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha maũndũ mothe marĩa ũrĩhoyaga Ngai agetĩkĩra kũigua. Twatuĩka andũ wa mahoya na gũtaũkwo maũndũ, Ngai witũ no arĩũkaga na nĩgetha atuĩke maũndũ mega ona ma ũtigi. Agocwo Mwathani. Rĩu nani nĩ ngũthoma kiugo kĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri, na ngũthoma ona njĩra nguhĩ na no tũkũrathimwo nĩgetha ndauga tũgĩtua matua ũmenyage ũratua matua ma mũthemba ũrĩkũ, na nĩgetha
ugitua umenye ni kuri Ngai wi mawatho make koguo ndubatie kuoya wathani moko-ini maku na nigetha wirihirie tondu ni ukuona Absalomu aigua uru ni undu wa mwari wa nyina gwikwo uguo ekirwe ni muona gikuo kiria akuire agocwe mwathani koguo maundu me mahiu na me manene tigagira Ngai na tondu Ngai ndaremagwa kurwa mbara ni murui mbara wa kugegania agocwe mwathani ni tukurora ciugo ciri thiini wa atiririri bururi 13 ciugaga atiriri nacio ciana cia Isiraeli gicoka gwika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova nake Jehova agiciria kereria gicineana moko-ini ma Afilisti miaka 40 na riri kwari mundu umwe wa Sera wa muhiriga wa Dani nake etagwo Manoa nake muka ari thata ndaciaraga nake muraika wa Jehova akiumirira mundu wa Josia akimwira uu atiriri we utoire wi thata na nduciaraga no riu ni ukugia ihu na ni uguciara kahi na tondu ucio ndaguthaitha wimenyerere ndugacoke kunyua ndibei kana kindu ona kimwe kiruru kingituma mundu ario na ndugacoke kuria kindu ki mugiro ni undu ni ukugia ihu uciare kahi na nigagatuo na gatikahutio na rwenji mutwe ni undu kana kau gagatuika munasari wa mureirwo Ngai gwata enderea gakoima nda ya nyina na niko gakambiriria kuhonokia Isiraeli kamarute moko-ini ma Afilisti nake mundu wa nja ucio agithia akihe muthuriwe uhoro ucio akiuga atiri mundu wa Ngai ugukite hari nie na muhianire wake ugutariĩ ta wa muraika wa Ngai na auma na kumakania muno na ndinamuria kwao onake ndananjuria uria njitagwo mwathani arogocwo kiu nikio kiugo kia mwathani ki thiini wa atirĩrĩri bururi iyo 13 ni waigua ni uhoro iraria uhoro wa mahoya kuratuika atiriri bururi ucio ni kwari na mundu na ari mundu mwitigiri Ngai na ritwa riake etagwo Manoa no ari mundu ucio ndoritwo ni hinya ni gutura ati matire mwana na ni makurire o maturire meterere o Ngai na meterere ni kuri irathimo ciao cigitwe ni Ngai mwathani arogocwo kio kauga atiriri indi iria maikarite na mutumia wake mutumia ucio ni gwakinyire hinda na gugituika no eguthie mugunda o ta uria tuthiaga athiiri na no unoge uhuruke wikare thi kiugo kiugaga ahurukite giikara thi ni aumiriirwo ni muraika wa Ngai na ndiria mumiriirie ri amwirire atiri ni amenyire maundu make o ta uria tuyu uhoro wa mutumia wa Samaria uria waumiriirwo githima-ini mwathani arogocwo akimwira we ni ukugia ihu na ni ugaciara kahi na kana kau ndukanaria kindu kingituma gathuke kana unyue kindu kiruru kana ki mugiro mwathani arogocwo tondu kana kau niko gakauka kahonokie Isiraeli kamarute okombo-ini uria maturaga naguo indi o mundu wa njoya giukira giteng'era gwake mucii o ringi na akihe muthuri ohoro akimwira maundu maria onera mugunda-ini nake akimwira mundu ucio angiuka ringi unjite ona nie ndimuone na nigetha tutaririe ati kana karia tugaciara uria gagaikara na noguo gwathire mundu ucio wa Ngai no okire ringi nake mutumia agiteng'era akigira muthuriwe na indi agirire muthuriwe kio kia Ngai kiugaga magikora mundu ucio ari o hau agocwo Ngai agiuka akimatariria uria kuhana kimera ni mukagia ihu ni ugaciarwo kana na ni kahi na kana kau gatikana hutio na rwenji ni mundu mutwe na nigetha gakinyanire wega tondu no gatuika kamunasari kamuriirwo Ngai mwathani arogocwo ukerwo atiriri witheme kindu kiruru kana ki mugiro kingituma kana kau igathuke mwathani arogocwo indi iria mataririrwo na tondu ni muraika wa Ngai wa mataragiria akerwo atiri ni kiarerwa ari wa kumakania
nĩ acokire atanathie na tondũ ũndũ ũcio nĩ wahotire Manoa akĩmwĩra atĩrĩrĩ no mamũrũgamie na nĩgetha mamũthĩnjĩre. Mwathani agocwo. Akĩmera niĩ mũtingĩhota kũndutĩra igongo, angĩkorwo nĩ mwĩharĩrie kũruta igongona rutĩrai Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ mahoya nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na ndũkanorwo nĩ hinya ona kũhana atĩa. Thiĩ na mbere na kũhoya na gũtiramakania ũkũrũ waku ũrĩa wĩ naguo, ta atĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũigĩire no mwaka nĩ ũgakĩona. Gũtiramakania nĩ ũthata wa mũthemba ũrĩkũ wĩ thĩinĩ waku, ta atĩ Jesũ nĩ aroka na nĩgetha athatũre mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Mwathani nĩ aroka na nĩgetha athatũre mũciĩ waku. Mwathani nĩ aroka na nĩgetha ariũkie maũndũ maku marĩa mothe makuire kana macokire na thutha. Tondũ rĩrĩ kũngĩkinya Manoa marĩ andũ akũrũ na nĩ maumĩrĩirwo na kĩrathimo kĩrĩa merĩirwo nĩ makĩonire, niĩ nawe tũkĩrĩ a. Agocwo Mwathani. Koguo rĩ nĩ wega gwĩkĩra hinya na kiugo kĩa Mwathani na gũtuĩka andũ a mahoya, na nĩgetha rĩrĩ ihoya rĩrĩa ũkoragwo ũrũgamĩtie no kamenya wega atĩrĩrĩ gũtiramakania gũgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, ta atĩ ndaceragĩrwo na ndatĩraga okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩrĩte. Gũtiramakania ũthata ũrĩa ũgereire, ta atĩ Ngai witũ nĩ aroka na nĩgetha agũthatũre. Mwathani agocwe na acoke akuoya kũrũgamia ũtuĩke kĩonereria atĩ Ngai nĩ okaga. Kuona nĩ okire kwa mwarĩ wa ithe witũ, kuona nĩ okire kwa mũrũ wa ithe witũ, kuona nĩ okire kanitha-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ta Ngai ũyũ wokĩire Manoa. Koguo twatuĩka andũ a mahoya no tũriumagĩrĩrwo nĩ ũtheri ũkara thĩinĩ witũ. Koguo rĩ twende Ngai nĩ kũmenya Ngai witũ ndahenanagia na tũtuĩke andũ matarĩ a kwĩrĩhĩria, nĩ tondũ rĩrĩ Ngai ena erĩhĩria rĩake. Tondũ korwo Abisalomu nĩ akirĩrĩirie Ngai arute wĩra wake rĩ ndangĩacuririe kũrĩa mĩtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. No tondũ no endire kuoya watho moko-inĩ make na akĩigua nĩ ararakwo mũno nĩ ũndũ wa mwarĩ wa nyina, na rĩu nĩ ũkona wanekwo maũndũ mau ekirwe mwarĩ ũcio awathiĩre gũtũra gwake. Agocwo Mwathani. Na Abisalomu ndarĩ na mwana. Agocwo Ngai. Tondũ nĩkĩo kuona gũkĩandĩkithio ihiga rĩgetanio na rĩtwa rĩake. Agocwo Ngai. Koguo rĩ nĩ wega gwĩkara ta kiugo kĩa Mwathani, na tondũ Ngai witũ ndahenanagia na ndauga ndahiũhaga na ndaceragĩrwa, nĩ aroka na nĩgetha athatũre mĩtũrĩre itũ. Ngai wa muoya mũrathime. Nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twatĩa rĩtwa rĩaku, twakwambararia twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwega wĩ mwĩhokeku na tha ciaku nĩ cia tene na tene. Kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa ingiuga ũrĩa gũtagĩrĩire Mwathani, ĩtĩgĩra kũndekera na gũcoka kũhonokia na nĩgetha ũtuĩke wa kũrathima ciana ciaku. Ũkĩmarathima gatũrũme ka ũthingu ndũkariganĩrwe nĩ niĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Thank you mũno mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Na kiugo kĩu kĩouma Ngai angĩracokia kĩngĩ nĩgetha wonage gĩa kũhe andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa mabatara. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane tũrute mũhothi witũ wa kwĩyendera. Nĩ ihinda rĩa mũhothi witũ wa kwĩyendera. Rwĩmbo namba 271 214 cingũrũ. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhothe. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo na ũthani na gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ gũkũ thĩ na igũrũ nĩ ciaku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe.
tumugoce tumugane Ngai wa igũrũ na thĩ gĩtĩo na ũtonga ciumaga kwĩ Jehova hinya na ũhoti moko-inĩ make na kũneneharia kũrĩ guoko-inĩ gwake mũnene witũ Ngai tumugoce tumugane tũheani wa indo ciothe tumugoce tumugane Ngai wa igũrũ na thĩ mĩĩrĩ na mĩoyo itũ tũhetwo nĩ Ngai ithaka na ng'ombe mbia ona thahabu nĩkĩo tũgũcokeria iheo ciake twĩendeire na ngoro tumugoce tumugane mũheani wa indo ciothe tumugoce tumugane Ngai wa igũrũ na thĩ nĩtwakũgatha we Ngai nĩtwagũkumia nĩgũtũtua aramati ya indo ciaku ithuĩ ageni na agendi gũkũ thĩ twĩ moko-inĩ maku tumugoce tumugathe mũheani wa indo ciothe tumugoce tumugane Ngai wa igũrũ na thĩ ũnene na hinya nĩ ciaku Jehova na kũgocwo na ũthani na gwĩkĩrĩrwo nĩgũkorwo indo ciothe irĩ gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku tumugoce tumugathe mũheani wa indo ciothe tumugoce tumugane Ngai wa igũrũ na thĩ tumugoce tumugane mũheani wa indo ciothe tumugoce tumugane Ngai wa igũrũ na thĩ gĩtĩo na ũtonga ciumaga kwĩ Jehova hinya ona ũhoti moko-inĩ make na kũneneharia kũrĩ guoko-inĩ gwake mũnene witũ Ngai tumugoce tumugane mũheani wa indo ciothe tumugoce tumugane Ngai wa igũrũ na thĩ twagũtĩa na twakũgatha nĩ ũndũ indo ciothe nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku watũhe mũndũ nĩ arutaga indo nĩ ũndũ wa mawĩra matiganĩte na ici nĩ twacire nĩ ũndũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa kũngĩ Mwathani ingĩthiĩ kũgocithia rĩĩtwa rĩaku ũgĩcirathime Mwathani nĩgetha Mwathani karute wĩra wa gũgwĩkĩrĩra ũrathime guoko guothe gwatambũrũka nĩgetha kuonage nyingĩ cia mawĩra mao na cionage cia kũrehe nĩ ũndũ wa ũtungata waku na wĩtĩkĩre Ngai naguo kũrĩa gũtanona gĩa kũheana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkũhe nĩgetha hĩndĩ ĩyo ngĩgũkona nĩgetha Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo no Ngai ũtũteithie kwĩheana kũrĩ we Mwathani nĩgetha tũtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩa kũhũthĩrwo nĩwe na nĩgetha Mwathani maũndũ-inĩ mothe Ngai tuonage wega waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na raika nĩwe mwega nĩ agatho ithe mũriũ ona roho
Ngai turugamite uguo tuthi na mbere na kuhoya tiga ware mwena wako kedo oberera thosha ngoro yakwa nishikya hotire tiga wajaragerio kachira gatire mothe mekikaga niguo nyone wega igoro ria maundu mothe we Ngai nawe wikaga magegania uihurite inya na nikio ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩtũkwenda gũkũgoca na gũgũtĩa na gũkwenda nĩwagĩrĩire Ngai tondũ we nĩwe mũrũi mbara ĩrĩa mũnene. Tũkwenda gũkũhoya Mwathani ũtũteithie Ngai gũgũcũthagĩrio we ũteithio witũ ona gũkwĩhokaga o andũ acio twaririkanio makwĩhokire. Na Mwathani watũririkania tũtikanae kwĩyũrĩria tondũ Mwathani we nĩwe ũtũragĩria. Twaririkania Mwathani kwĩhitha harĩ we na gũka kũrĩ we Mwathani nĩ ũndũ ũteithio witũ ũngiuma harĩ we. We nĩwe hinya witũ na nĩwe ũhoti witũ. Rĩu Ngai nĩtwakũgatha nĩ ũndũ ona gũtũcokania mũthenya wa ũmũthĩ makĩria nĩgetha ũtũririkanie atĩ hinya na ũhoti nĩ waku Ngai na gũtirĩ ũhoti ũngĩ tiga ũrĩa Mwathani ũheanaga. Twakĩrekeria harĩ we Mwathani nĩgetha maũndũ marĩa mothe twaigua na matũ maitũ ma mwĩrĩ magwatanio thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩgetha Mwathani matũrute gũkũmenya na gũkũrũmĩrĩra. Ningĩ Ngai harĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte Ngai ũtũteithie gũkwĩhoka nĩ ũndũ Ngai ithe witũ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Na Petero na arutwo arĩa angĩ makĩũria tũngĩthiĩ kũrĩ we Mwathani no tũthire kũrĩ we tondũ we nĩwe ũteithio witũ hakuhĩ maũndũ-inĩ maitũ maciĩ-inĩ itũ bũrũri-inĩ witũ matũũra-inĩ maitũ na kanitha-inĩ witũ nĩwe twerekereria nĩgetha ũtũtongorie no tũrũĩre mbara we mũrũi mbara mũnene nĩgetha Mwathani tũgatuĩka gũtoria tũkiuma tũumanani hamwe na ithuĩ twane hamwe na ithuĩ maũndũ marĩa tũgwĩka thutha wa Mwathani Ngai na kiumia kĩrĩa kĩ mbere itũ Ngai twakĩna moko-inĩ maku tũngĩkona mũthenya wa kiumia ũkinyanĩire no tũgakwĩra nĩ wega tũgĩũka rĩngĩ nyũmba-inĩ no gũkwĩra nĩ thengio. Maririkane aingĩ acio matigĩtwo nĩ andũ o Mwathani ũmahorerie arĩa arwaru me mathibitarĩ Ngai ũmahonie arĩa matangĩkĩte nĩ maũndũ matiganĩte Ngai ũmaririkane arĩa maragwĩtwo metĩke Mwathani Ngai twĩka ũteithio wa hakuhĩ tondũ we nowe Mwathani rĩũrĩro ritũ gũtirĩ handũ hangĩ kũu kũngĩ nja kwĩna hathara no gwaku nĩ gwa thayũ nĩkuo twerekereria Mwathani nginya tũkona rĩngĩ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana Ngai ũcio aromũtira gĩthithi gĩake Ngai ũcio aromũtongoria mũkimara mũgĩcoka Ngai ũcio aromenyera mĩciĩ yanyu Ngai ũcio arotũria ngoro cianyu Ngai ũcio aromũtũma amwĩke maũndũ manene. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩrotwo na ũmwe wanyu na rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa no ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Mwĩthiĩ mũkagocithie Ngai wanyu na Ngai ũcio atũre Ngai wanyu rĩu na hingo ciothe tena tene. Amen. Thank you. Nĩ hau twakinyia niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Alice Wanjikũ na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani tondũ wa kũhonokia na kũnjiga na kĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũheo rwĩmbo rwa kuma rwĩmbo namba 62 kamwathani ũtonye thĩinĩ kĩucio ngũrũ 50 ukamwathani ũtonye thĩinĩ ukamwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ
thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ nduma indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ bataragio nĩwe